matua makinyanĩru igũrũ rĩa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ciama kenda cia ũteti nĩ ciĩkanĩrĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President Daktari William Ruto. Atongoria a ciama ici maugĩte marehetwo hamwe nĩ muoroto wao wa gũtigĩrĩra mũnini wa President William Ruto nĩwe ũgatuĩka President wa gatano wa bũrũri nĩguo agarũre mĩtũrĩre ya Akenya ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria. Thiko igana rimwe ria 18 itigarĩte nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ngwatanĩro cia ũteti ithiĩte na mbere na kwĩyũmba nĩguo gũthondeka mbũtũ ĩrĩ na ũritũ wa gũkahotana gĩthurano-inĩ kĩnene. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩu nĩ ibaibĩtio nĩ ciama kenda iria ciĩkĩrĩte thaini ũiguithanio wa kũrutithania wĩra na mũnini wa President William Ruto, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya. The alliance we put together today is an alliance about changing the economy of our country. We have discussed long and hard about the priority of our nation, and we have all come to the conclusion that it is the economy. Kenya Kwanza wants to put the Kenyans ahead of everything else. We want to put Kenyans first. We want Kenya to take its prideful place in the community of nations, starting from our neighborhood, our firm commitment to the integration of East Africa. Ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩyo ĩtambĩtie mĩri ituri-inĩ ciothe bũrũri-inĩ kumana na cioneki ciayo cia kwambatĩria ikĩro cia Kenya na iranĩire kũiga kĩranĩro kĩu wona yahotana. We are putting together this team because we want to change the political foundation of our nation so that henceforth our political foundation will be built on the firm foundation of integrity. Let us tell Kenyans that if they want to win and get something of their bet, then they should place their bet on Kenya Kwanza. Atongoria a ciama iria ciĩkanĩrĩire ngirimiti na Kenya Kwanza hamwe nao Mwangi Kĩũnjĩrĩ wa TSP, William Kabogo wa Tujibebe wa Kenya, Moses Kuria wa chama cha kazi, hamwe na Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi wa Democratic Party gatagatĩ ka angĩ matarĩirie kũiganĩra kwao na mĩbango ĩrĩa ngwatanĩro ĩno ĩrĩ nayo kũrĩ bũrũri ũrĩa maugĩte kwa ihinda rĩu ũtigĩte Akenya matarĩ na kĩndũ gĩa kwĩrahĩra. And therefore each party retains its distinct and separate identity while sharing in the common ideals and aspirations of working together to form the next government. We want this country to move forward, and we cannot move this country forward if all we live in is history. We cannot allow history to enslave us. Lengo letu la kwanza ni kutimiza mahitaji na matakwa ya Wakenya wakiwa wote milioni 50. And this government, as His Excellency has said, it's not about individuals and not about parties. What brings us together is really because we have to save this country. We support you, we stand with you, we have every confidence that Kenya will have the best president ever come August 9th, 2022 this year. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩguo Gathoni nĩ riboti ũcio nĩ mwaho wa Kenya Kwanza na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ arĩire aruti wĩra bũrũri-inĩ hamwe na ciama ciao atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩgathingatithio thirikari-inĩ yake. Odinga eranĩire atĩ nĩ agatigĩrĩra nĩ akũria wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na kũhũthia thogora wa kũigithia biacara-inĩ itiganĩte. Ngwatanĩro cia aruti wĩra arĩ hamwe na kotu nacio ciĩrĩte Odinga nĩ ikamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana ta ũrĩa Harun Njoroge wa Maina aratarĩria.
Odinga acemanitie na aruti wĩra na ciama iria itetagira ihoto cia aruti wĩra bũrũri-inĩ igitongorio nĩ ngwatanĩro ya KOTU rungu rwa mwandĩki mũnene wayo Francis Atwoli. Odinga akĩrĩra aruti a wĩra atĩ thirikari yake nĩgateithia kũhũthia thogora wa ũigithia bũrũri-inĩ, akiuga ũyũ nĩguo ũingatĩte aigithia na ũguo ona mawĩra makaga kũrĩ a Kenya. Things like infrastructure. You guys all know the infrastructure is a major impediment to investment in this country. A unit of electricity costs 14 cents, US cents here in Kenya. In Egypt, it is 3 cents. So most of manufacturers will migrate to Egypt and go and manufacture in Egypt and export back to Kenya. You are exporting jobs to Egypt. Oho augite wĩra wake angĩkoya thirikari ũgakorwo ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ maheo gĩthomo kĩrĩ na kĩguni kĩratwarana na thoko ya mawĩra na kĩramateithia gũthundũra mawĩra kwĩyandĩka na gũtuĩka andĩkani. And those who want to do business should also have an opportunity to access capital so that we can begin to start up their own businesses and have an opportunity to grow those businesses so that instead of becoming employers, they can become, employees, they can become employers. Now, we as Azimio, we want together to build an economy that is creating jobs, and not just any jobs, meaningful jobs for all Kenyans, well-paying jobs. Ikundi ici cia aruti wĩra cikĩmwĩrĩra kũmũnyita mbaru nĩguo atuĩke president, cimũrĩtie akagitĩra makĩria ma ciringi bilioni 120 cia aruti wĩra iria marengagwo nĩ rũhonge rwa NHIF na gũtigĩrĩra atĩ ũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra nĩ wakindĩrwo rũhonge-inĩ rwa NSSF. As from responsible trade union movement, you must be aware that who is coming to manage your economic affairs of your country. When I look around, there is no another person other than His Excellency Raila Amolo Odinga. For the first time in the history of this country, the trade union have taken a position, a political position. Marx once told workers of the world, unite. You have nothing to lose but your chains. Ngwatanĩro icio cia aruti wĩra ikoragwo na amemba makĩria ma milioni 4 bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. His Excellency the Prime Minister. Kũgina kunao andĩki anene a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩmokĩte hamwe na gũthondeka rũhonge rũrĩa rũhũthagĩrwo gũtuithania ndũgamano na henwa iria o kĩama kĩngĩkorwo nacio. Rũhonge rũrũ rũmbĩtwo thutha wa kĩama kĩa Wiper kwĩra mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ndagakindire ũiguithanio oro wothe wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance tondũ wĩna maũndũ macenjirio kĩama kĩu gĩtamenyithĩtio. Waĩrwo wa Nyambura nĩ aratarĩria. Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ahithũrĩirie mũingĩ kwaga kũiganĩra gwake ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Rita rĩrĩa kenda mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ndagetĩkĩra ũiguithanio o wothe wa ngwatanĩro ĩno angĩkorwo wĩna kĩrore kĩa Wiper tondũ wĩna maũndũ mataiguithanĩirio kĩhinyio. We want to tell you that letter is legitimate and it is being handled by the principals. Sisi tunasema Azimio cannot be a three-legged stool. Azimio is a table with 30 legs. Hiyo miguu yote ihesabiwe, tukubaliane kwamba chama zote zinaunga baba Raila Odinga, na kwa sababu uchaguzi ni 50+1, Mheshimiwa Wandai, hata hiyo kura moja sisi tunahitaji. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee ahithũrĩtie atĩ ndũgamano ya ica ikuhĩ icũngĩrĩirio nĩ kwaga kũiganĩra na ũrĩa iturwa cikũgayanio, akĩongerera atĩ kĩama kĩa Wiper kĩrenda kũmenya igai rĩakĩo tene wa tene mbere ya gĩthurano, o rĩrĩa andũ amwe ngwatanĩro-inĩ ĩno mena meciria ma atĩ mĩario ya ngayano yagĩrĩire gũtabanio thutha-inĩ, o mũndũ ekĩrwo mathabu ma kĩrĩa arehire gũteithĩrĩria ũhotani. Kĩrĩa angĩkorwo akĩenda mũno nĩ kwacuirwo maũndũ marĩa matarĩ maroneka, na nĩ hinya mũno kwacuira mũndũ maũndũ
utetini undu utari uroneka no ni tondu wa ukorwo ati naguo bururi twana wona ukie na kwagaga riria twanaga gukorwo tukiaraniria nikio tutangenda gukorwo tugitiga mundu umwe na thutha ona ukioneka kwina moritu no tuguthii na mbere na gukorwo turi hamwe guthaithana kwaraniria na gutiri mundu turenda tuhane ta twangurika niwe ona riria mundu angiona ari na gitumi gya kungurika anatoa vitisho kila siku chama ya ODM inatishwa. Mwingine anaenda anasema sijafurahi hapa, hata ndio hii missed call ya Ruto ndio hii amenipigia jana kutisha sisi tu. Mwingine anaamuka anaandika barua kwa Registrar of Political Parties kusema simamisha uandikishaji ya Azimio kwanza. Kwa nini tuna operate na vitisho ili hali sisi ni viongozi tunaweza kuketi chini kama kuna issue yoyote tuzungumze tumalize. Kionio gereire ati urugari-ini wa ndereti ya gucaria munini wa murirukia wa tigiti wa gituro gia president kiria Kalonzo Musyoka arerikana akoretwo akimereria mata itua ria muthia riagirire gutigirwo Raila Odinga atekuhanyukio kana gwikirirwo mukana agithitura kwa ati andu ni meguthama. Uguo ni haina bata kuhe munene wa uria tura support gitio kiu ni akauga we mwenye gatagati ka andu aria mangikorwo maigitwo hau no wao angiona mangirutithania wira nake. Kiu nikio kiuria kiria agire gucokia na kiria gacokia no angirutithania wira nake wega gukira uria ungi no tikuga ati tondu wi muraihu gukira uria ungi kana wi mukuhi gukira uria ungi kana wi munegeni gukira uria ungi macio ni maundu maria makwenda kuigirwo metha iguru no na ningire tugikihanyuka kuma mukira wa bara ukio hanyukite uigire no tuike no wathi guikara mucemanio cie no nginya tuko twikuonete wana cia micemanio kana ningi ugiukire hana atia ndugakorwo ukire ukuite ndogo muki. Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni macemanitie guthengia ndugamano ciao no ngwataniro eno ni ubite kanjo ya andiki anene a ciama iria ritongoragio ni afitha murugamiriri wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raphael Tuju na niyo hetwo uigiririki wa kung'ethanira na ndugamano o ciothe mbere ya cianikirwo muingi. We never had this forum before, but we have agreed from today henceforth that this forum is the one to be channeled for any issues or any concerns concerning any party which we are in together as a coalition. Constant consultation, cooperation, compromise, and concession, and consensus within the context of mutual respect and understanding the competing interests of the individual members of the coalition, and also, of course, not losing sight of the big picture. Atongoria a Azimio la Umoja One Kenya Alliance makihanyukania na mahinda guthinga mianya na miatukeriera ikare gitebebagia meri yao maratara arumiriri yao na ciama iria ciumbite mwahuyo woteti citikaiyo mayo ni mwarire wa gitama kahinda-ini gaka niguo matekioneki kiao kia mweri wa kanana. Angikorwo utarani uyu ni ukuiguo no mahinda megutuithania. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Ikiongero ni ripoti yo kiama kia Jubilee na kio kiranĩire ithurano cia amũrani cia kĩhoto na waragania na nikio manjĩtie kũiga mũhari-inĩ wa mbere mweke wa ateti kwaranĩria na ng'ethanĩri yao. Mwandiki munene wa kiama gĩkĩ Jeremiah Kioni augĩte andũ arĩa matarĩ na ang'ethanĩri hĩtahĩtano-inĩ cia iturwa itiganĩte kiama gĩkĩ kia Jubilee makanjĩrĩria kwamũkĩra certificate ciao mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ tũrĩ. Ng'ambui wa Macharia nĩ anatarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo gĩkundi gĩa ateti a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mokĩrĩire itua rĩa spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi rĩa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega morĩtie Muturi kweherera gĩturwa gĩa spika makiuga ikinya rĩake rĩa kuonania kwenderera mwaho ũmwe aya kũrĩtwara nginyagia wĩra-inĩ wake. It is hypocritical for the speaker to continue presiding as a speaker of the National Assembly, whereas he has already indicated which side of the political divide, and also he is also vying as a president. So kumwira oimeri
ni gĩkorwo gĩconoko kinene muno we mwenyewe Tony Aroni ekfata athi utetini na ruo no tugikinya bunge ni muonaga nditikano ria korwo thini wa bunge andu makiuga aya mwena uyu na mwena uria ungi na ni obvious mwena uria we arathire atonda angihota gutua cira wake wega ritungiuga atiriri we mwenyewe honorably resign. Igũrũ rĩa ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee, atongoria ya maugĩte nĩ makoretwo na mĩario kũrĩa kũrĩ na ateti arĩa marang'ethanĩra gwetha tigiti wa Jubilee gũtigĩrĩra nĩ maiguithanĩria ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kĩama gũkorwo na andũ arĩa marĩ na mĩrimĩrũmu matũũra-inĩ. Na itukenete tondu ari othe mararugama iti citu kana ni MCA kana ni governor kana ni senator kana women ni maratikira tuikare thi na tunanire njungwa tondu ri andu eri na andu mahota kwaraniria ni mathiaga thabari imwe wega koguo ithuĩ tutikuhuana ciama iria ingi iria irenda ati gutwara andu munanda kuria ati we itho acinde na ungi acindwo ithuĩ tukirikia process ino itu tugukorwo mundu wothe aiganire kando no ria kwana korwo hare mbere-ini kiama nikio gikorwo gikioerera uhoro ucio wa kumekio ati andu aria nao meheana matinariganira na kuja ni maundu tugukorwo tukienda kwandikanira kana kumatwara na mbere kwa nominations no irathi na mbere. Icigo-inĩ iria kũrĩ na andũ matarĩ na ng'ethanĩri mbĩtĩka-inĩ cia iturwa itiganĩte, kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩkuo gĩkwambĩrĩria kũheana certificate mĩhang'o ĩrĩa ĩgatabanio kuma mũthenya wa gatano. Na agĩkorwo kũrĩ hihi handũ gatũgatuĩka tũgaikia kura ti gũikia kura ũrĩa twanamenyera ati every polling station gũkorwo kwĩna kura iraikio kana andũ nĩ makuire makatoni abana nĩ mũikirie gũkorwo menyereirwo nĩguo. Kiumia gĩũkĩte nĩrĩo ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee itanyĩtwo gũgatabanio, ithurano iria marauga igakorwo rungu rwa ũthũrĩmi wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra itinaingĩrĩrwo nĩ ciama kana mĩahũ ĩngĩ ya ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tugicokereria Akristiano guthie na mbere na kwihariria kwambwo na iriuko ria Kristo. Mohoro mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana nduike umwe wa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi wananchi reporter. Mohoro ma gucanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na kamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa wananchi reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia, wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ wananchi reporting ũmũthĩ. Citizen Digital. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngi na tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩthondeketwo na hinya mũingĩ gũkĩra